Rĩrĩ Akenya marorete kumagara gũthiĩ kũndũ gũtiganĩte gũkũngũĩra mambura. Ahũthĩri a barabara arĩ hamwe na matereba nĩ morĩtio gũkorwo na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ na nĩgetha gwĩthema mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩcũngagĩrĩrwo nĩ kwaga kĩharĩro. As we approach the Christmas or the festive season, we do appreciate that there's a lot of travel. My request is to ask Kenyans, please, tuwe watulivu, let's use the roads for the purpose they're intended. Don't overlap. Just follow the law, follow the road signs, keep to the speed signs, and we'll ensure that any blockages are handled. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio rĩrĩ honge citiganĩte cia thirikari nene cigomanĩte na mũingĩ mwena wa Thika kũthomithia igũrũ rĩgiĩ tabarĩra cia thirikari gũkũ cikĩũngania woni wa mũingĩ ũyũ maũndũ-inĩ megiĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere. It is a challenge kũrĩ thirikari kwĩrutanĩria nĩgetha merethere andũ tondũ nĩ ũkuona ta rĩu wananchi a Thika no magĩa na kũmenya maũndũ mataroĩ nĩ ũndũ wa ithuĩ gũka na kĩu nĩkĩo kĩoma handũ hothe twathiĩ ta andũ arĩa twetwo wĩra na ũigĩrĩrĩki nĩ thirikari wa kwerethera Akenya services iria thirikari iheanaga kana nĩ cia kĩmbeca kana nĩ cia kũrĩma kana nĩ cia ũhoro wa mathomo nĩ rita ritũ rĩa kwerethera andũ. Nĩ njũĩ hena arimũ 200 magaturĩinwo from Monday the 13th to 19th. They are being retooled tondu matiagĩturĩinĩtwo me university gũthomithia CBE. No rĩu thirikari nĩ ĩrutĩte mbeca through the TSC and through the semester nĩgetha arĩa matuĩke retooled. Arĩa maigaga nyamũ mũciĩ ta ngui na nyau makĩrio gũtigĩrĩra nĩ ciaheo njanjo nĩgetha kũgitĩra gũtambania kwa mũrimũ wa kũgũrũka kwa nyamũ ici kana rabies. Twĩta jamii mara mashinani caucus tũtuĩte itua rĩa gũthiĩ mashinani kũmenya policies twathondeka-rĩ maũndũ marĩa tũbatiĩ gwĩka twĩta agencies cia thirikari kana nĩ marahinga na nĩ hahena mageca nĩgetha tũhote gũtwara maobici-inĩ kuma Monday nginya Friday nĩgetha tũthondeke tũrutĩre aikari a Kenya wĩra. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.